In the streets of Nairobi, Sir Evelyn Baring, the governor, salutes the men of the Lancashire Fusiliers. Tarĩki 20 mweri wa 10 mwaka wa 1952, Battlefield of a conflict that cannot end until the Mau Mau is dissolved forever. Thirikari ya mũkoroni nĩ yatangathire matua mayo ma kũng'ethanĩra na Mau Mau, na mũkana mũrũrũ ũkĩrutwo guothe bũrũri-inĩ wa kũnina gĩkundi kĩu kĩrĩa kĩareganaga na wathani wa mũthũngũ. Mbara ya Mau Mau ketuge ya organizirwo nĩ anake a rika rĩa ka 40, rĩa 40 arĩa moimĩte mbara ya Second World War, tondũ acio nĩo mokire na ũgĩ wa kũmenya atĩ ona me kũu mbara-inĩ mararĩ mũthũngũ ti ndarĩ ati Ngai no mũndũ tao ĩ marũa mageka ona mena ũcamba gũkĩra mũthũngũ. Rĩu macoka gũkũ nĩ marigirwo. Twatwaragwo na gũkũ mwena wa Gatũndũ tũgathiĩ kũnyuithio muma wetagwo wa Bimbatoni, muma wa Bimbatoni, tũkaheo kĩnyama ũguo ũkarĩa, no kerwo ndũgatue ũmerie, ndũgatue kĩnyama kĩu, ũgacoka reherwo irigũ rĩa kĩganda rĩrĩ ũcio ũguo ũrĩe ũtanuke ũguo ũtanuke ũguo ũtanuke ũguo. Warĩ wa kũnyitithania Gĩkũyũ, kũmanyitithania tondũ nĩ manuti nĩguo mahote kũrũĩrĩra wĩyathi wao na mĩgũnda yao, tondũ ona thigari iria marĩ nacio cia thũngũ moima rũraya ciokire ikĩheo mĩgũnda ya Gĩkũyũ ĩrĩa yatunyanirwo. Ngurubu ĩyo rĩu nĩyo andũ ta reke tuge rĩu acio tũroiga andũ ta Mathenge, a Stanley Mathenge, a Kĩmathi, a Waciũri, nginya andũ ona ta Abiud Kagia, nĩ Abiud Kagia. Rĩrĩa mũthũngũ akinyĩirwo nĩ ndeto ĩno, mũngũrũrio wa gwethana na arĩa manyuĩte muma wa Mau Mau ũkĩambĩrĩria ithaka-inĩ oro ũndũ ũmwe na matũũra-inĩ. Ndokĩrire rũcinĩ ngĩra mũthuri wakwa wĩtũiye haha he mũthũngũ na thigari igĩrĩ na maraina thingũrio. Akĩnjĩra ũi nĩ gwĩkĩrwo menjeniti, na menjeniti yekĩrwo nyagathuri gũtirĩ mũtumia wa mũndũ kana mbũri ya mũndũ nĩ twathira. Anake na airĩtu arĩa anyinyire magĩkĩũra mũtitũ magĩthiĩ kũrũa. Rĩu andũ aingĩ arĩa matigirwo mĩciĩ-inĩ nĩ andũ aya akũrũ. Kwarĩ kũũru twatigwo mĩciĩ tondũ rĩrĩ